Maina Njenga no ahote wira ucio. Aca. Niki? Nĩatukanie Maina Njenga rĩ. Aca. Maina Njenga ndarĩ rekondi njega. Na ndũkagwete ũguo rĩ. Nĩ rĩrĩ. Ĩhĩ. No na andũ arĩa. Aca. Ucio ca. Ndiramũtetera. Ona andũ ruo arũingĩ no. Ũngĩigua mũndũ rumera mũtumia, na nĩ ũthakarĩte mũno thikũ ici ũmenye nĩ agũa. Kũmwĩra ũguo. Ĩni. That's a compliment. Ya andũ. Urera mutumia waku, ta riu ingira mutumia waku ni uthakarite muno ndamwira atia. Hena issue. Eni. Eni. We, nikio tangianjia kiamba. Hari maundu tagirwo ni gwika we. Na reke ngwire hana ni ukungararia. Matungenda Christianity cokerwo laini. Tutiagirwo ni gwitia mucemanio wegie andu ahonoki kirabu. Kwetia kirabu. Full stop. Kawetagio kirabu. Eni. Atia. Bruce Spring muthia ni kanitha. Maundu maingi mahunjia mekagirwo ku muhunjia matamenya muhunjia tagirwo ni kuingira kirabu. Never. Ndoririe Harrison ni mwatirire ugite turi anabi ya maheni ni ndare wa mbere raini ya mbere kuga Benihini no wa maheni. Harrison yokire media ni mwakiuga tutiri anabi ya ma ngimuria atirire Harrison tutiri anabi ya ma na yo akigongona giki kia unabi uratuhura mitandao-ini niki handu ha umbe angiatwitire atuhe ohoro turege kumuigua riu athie rimu right ni ndiraunga mukono Gachagua na tiruto ndiramena no riri haria turiri njarie siasa hanini ri ni harani ndikindu twetaga riri secret meetings and secret things being done alafu ri wakorwo ni guthurwo ikorwo na atumia na tikumamena ri gukorwo mutumia ta mathakarua ona ungimuita ndangiruta thiri ni mutumia mugima no ti mucoba ni muhitanie thiari kana wanjiru itu aca we no igwa mundu agicukwo ararekereirio mutumia ene mathi makarute wira nake ndagika mwisho aramukomirie ngari-ini na ni mundu ina ritwa inene maundu ta maya ni mwandu mahuragirwo penalty na wahuragwo penalty ni gikuyu no kahurwo ti uhoro wa guthaka kana ukarutwo ukahurwo bara ya mwiri kana ukafainwo kindu giki ni kirabatara andu aria mena riri kindu giki ni gikwenda mawakiri ni gikwendekana ahunjia ta Harrison na ndagakorwo aregenyukite mwanyita ni gikwenda mundu ta Nderi na ndagakorwo aregenyukite no nie muthuri uratwendeirie migunda haha na nginya mbeca ndari acokirie andu muthe ni bishop ucio ndagire gukorwo agikaria gite kiao bishop thiini wa Kenya angikorwo ni central turi mbeca cia andu ciathire ku andu ni maita maigana twathie Kiambu Road ha andu macokerio mbeca na tigana kuoneka. Hi my beautiful people, it's your girl Karema na leo nimetembea upande wa OJ and I'm here at Skymo Creative Training Institute. Na hapa mtu wangu, hapa ndio unapata masomo TVET credited. So kama unataka kufanya short course, maybe unataka kupata certificate, unataka kupata diploma, this is the place to come. There are different courses being offered. Kuna School of Business where kuna digital marketing, allow me to read. Ikona business management, business administration, secretariat studies. Kuna School of Engineering, mali utafanya CCTV installation, plumbing, watu wa plumbing pale, civil engineering, building technology, carpentry, welding and fabrication. Kuna School of Art and Design. Hapo utapata animation, graphic design, fine art, product design, interior design. Hizo vitu zote. Kuna School of Media and Creative Arts. Hapo unafanya nini? Video editing, film production, 3D, 2D, animation, DJ. Ma DJ hapa kule, ma mixing. Kuja usome hapa. Kuna digital journalism, kuna advanced photography. Pia kuna School of ICT and Digital Technology. Hapa utafanya ICT, phone repair, phone and laptop repair, cyber security. Yani unaona hizi courses zenye ni ndogo zenye saa zingine unazoona they are not important. Skills that you can learn here. Kuna School of Hospitality. And this is the final one. Ikona customer care services, event management. If you want to learn, whether you've cleared school, whether you cleared kitambo and you want to advance your skills, come here. Join us. Ebu tutembelea hapa Skymo Creative Training Institute. Call us as well if you want to get in touch ama to have more
you want to inquire more, call us on 011-350-4043 or 0724-333313. Sawa. You can as well email us at skymore.creative-training-institute@gmail.com. Ndamunyitogeni erori itumwe kuria muri maritwa makwa Geto Simon K. Thank you ni ndo agutikira guturumirira na gusubscribe thini wa platform ino na kuria guothe mu subscribe ite tumwendete muno makiria na ndimuririkanie o kaundu kanini ndi nako wa mbere ni nguririkania ikoro hihi ni hau na no wende kugia na broti kwigira na handu haku wira kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ndutite wira nayo from 2021 dona that is a very need duration inene muno turehanite na wega na ndiri ndakorwo ndina icio yothe kuma kuri inywe ya kuga ati ni mutunyitwo ni Tayari ni mwendeirio migunda itari miega. Actually andu aingi aria magurire broti iria twendirie cia mbere na cia kere na cia gatatu ona riu matitinda magiuka site ni maigua ndaniriraga project haha akoroke handu marenda ukaigwa mundu anjira Saimo jigira kau uguo ri ni kambuni ya kwihokeka muno mwe karibu sana ungenda kuigithia na kambuni ino kwina broti Joska cia 600 Isinya cia 450 na kuria ndimwendageria Kithioko kuria he handu tureta Katutu broti cio cia handu faraini cia ciringi 180 cia handu njega muno hega muno na nditigitie nyingi na kuria ni ngwiraga ungenda mugunda ikemwe ikaigire ikaithatu ikaithano ikaikumi ika 50 mugunda wa kurima ndukaigwe wina thina kambuni ya Tayari haha ni undu waku na kwina broti ingi ndirigite kumwitira ciana guku mwena wa Emali kuma Emali uguthie around 30 kilometers ukorwo gikinya haria mugunda-ini ucio ri na broti icio ndu icio ni migunda icio ti broti migunda iyo iho na ungikenda uhoro makiria tuhurire na namba ino ya thimu 0715 999909 kana na nie no nginyire na 0724333313 undu ucio ngini ati wewe muciari we hau kana we mwanake muiretu hihi ni ugukorwo kirorera video ino no ukorwo kenda guthoma kothi njega ungithoma tugaga skills that pays skills iria cingikuriha no ukorwo gitucerera thini wa thukuru witu at Skymore Creative Training Institute twina kothi cia mithemba yothe twina kothi cia businesses twina kothi cia creativity twina kothi cia engineering courses twina kothi cia hospitality twina kothi cia ICT so it will depend na kothi uria urenda weka. This is a TVET accredited institute ni thukuru registered na TVET uguo kigeranio wenda gwika ndukauge ati uguo gwika kigeranio kiana guku mabebe-ini kia Google-ini aca ni kigeranio very nini kigeranio national ati weka certificate kana diploma ungikenda guthi ku advance kundu kungi whether ni ukenda guthi campus in future ni tugukuhe certificate iyo twina short courses certificate levels diploma levels na mwe karibu sana. Namba ya thimu ni 0724333313 0724333313 twi Roiro bypass handu hetagwo OJ hakuhi na Tatu City ungigituhurira na namba iyo kana wi kuraihu guku by the way twina student cia kuma kundu guothe taira ni try enroll student all the way from Mombasa nona maruma kundu kunene muno twina kuma Nyahururu akuma Naikuru akuma ko na hindiria woka guku ona korwo umite kunene tuku make sure ni twagushugurikira wega ona korwo tutire na hostels tumikaga sure ni twashugurikira muciari wega mwana ucio akona kanyumba handu uguo angikaraga handu hega tukuhota kumonitor kana hihi agagetha murata guku aikaranga magage share rent na expenses iria mari koragwo mena cio magaikarania hamwe na tugakorwo tukimarora na njira njega uguo na ngikorwo wi kunene ndukaigue wina thina wa gutuhurira thimu no uke na utucerere. Trainers aria twinao ni very professional andu mafundithitio wega uhoro wa warimu piu na magakorwo me well accredited. Undu ucio ngi ni ati undu uria ndimwiraga ni ati institution ino foundation yayo kana muthingi wayo ni ukristiano uguo na mwana waku riria oka guku taru haha ndijigwa ona rimwe evangelist akinjira taru hena mwana njira arenda kwariria no ucio ni undu mwega muno eta muciari na ona ngituma mwana ucio kwi evangelist ni ndiramenya atiriri
aguthia heo ciugo cia muciari ciugo cia ukristiano cia ungai uguo mwana ucio na angikorwo hihi na maundu arageragera kana hihi areciragia moru ni igwo muthingi ni mwega kana foundation ni njega uguo waturehera mwana waku feel safe nitukumurora wega so muthenya wa muthi twina evangelist Martin Ndungu. Yes, karibu sana evangelist. Asa niko mzima gacai gaku ni kagea ngi ndio kandi tukuheo giciko tukarute na uru no ngiuge ngino nyamai no kuruta ndagita haha no wite hatie na thina ha gugithambio nyeki-inĩ ĩno no wite kagea ngijigu angĩ makiuga matingĩnyua ti ngomi ndĩrahe aici na mbaya tucokerie Ngai ngatho baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuka mbere yaku my redeemer sina mambo mingi ya kunena ijapokuwa uko naye. I surrender myself to you Jehovah God in Jesus name. I also surrender hapa tuko mpaka Saimo na yule yako nyuma ya kamera wote na wapatiana kwako. We surrender ourselves to you Jehovah God in Jesus name. Roho Mtakatifu nena kupitia ulimi wangu na unene kupitia ulimi wa Saimo. Mambo ambayo unataka tu ya discuss, give it to us in Jesus mighty name. I surrender all. Mimi nafungua mdomo tu nene mapenzi yako. We cover ourselves again with the blood of Jesus. Nafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Na twahoya uguo thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Rĩu ndaigua aria maũndũ maingĩ megiĩ kĩrĩa nũĩ tene rĩ niĩ ndahũraga mbica tene. Okay. Ngwĩciria na kamera iria ingĩkorwo nacio gwakwa nyũmba rĩ na nĩ hetũ indo ũiguaga ti twega no ndwendaga gũte. Niĩ nĩ ndĩ kamera ta ithatũ no nĩ feki rĩu nĩ iria cia tene wakoraga nĩ ũhenirio nĩ mũndũ mũrata waku gĩkamera kĩa mũremire gĩkakwenderia akũmunda na video kamera ndanahũra niĩ kĩnjua kari rĩu rĩ kũrĩ andũ angĩ matarenda gũthoma nĩguo nona kanyamũ karĩa kanyitĩte kamera ya gatatũ harĩa getagwo kagimbo kana Ronin kau he hingo njĩrĩga gũcaria kanyamũ kau Nairobi ngakaga tondũ rĩngĩ ndiũĩ marima koguo twĩna ta ithano ũguo ũngĩenda no mũndũ angĩenda na kuu no mwenderie nĩ ndoria ũguo nĩkĩ kũrĩ andũ angĩ matirenda gũthoma no nĩ marenda kamera tathi ũkarehe nyambe twambe tũkonanie haha ndiĩ kũrĩ andũ angĩ matarenda gũthoma no nĩ marenda kamera nĩguo nona kamera ĩrĩa ĩ mũico ũrĩa kamera ĩrĩa nĩ ta mbia cigana ĩyo ĩkona nĩ andũ arĩa manona gũkũ ndĩraria ũhoro wa bana ĩrĩa ĩ mbere itũ ĩyo rĩ kamera ĩyo nĩ ta mbia cigana ĩrĩa ĩhiana ya CNN ĩyo ndĩnyihĩire 500,000 ma mbeca haya mũndũ angĩenda no mwĩtĩrie tondũ 500,000 ndikuga nĩ nyingĩ he mũndũ ũrenda mũndũ ũramenya ũrĩa areka hini tiga na kũmenya ũrĩa areka no kamera rĩ tiga nĩ inyuĩ mũrathomera rĩ niĩ nĩ ndutĩte wĩra wa kamera ihinda inene mũno na ndatigire nĩ ũndũ wa andũ a mũngĩkĩ rĩu rĩ na he nduka hetagwo opposite Stanley Hotel yarĩ hau ũguo twatwaraga kamera gũthiĩ gũthondekerwo wamĩtwaraga ũkaheo mĩeri ĩyo ĩtarĩ yagĩra na warega kũgĩra yagĩra makendia kamera ĩrĩa mũndũ angĩmĩenda nĩ ũkũmũcarĩria 600,000 nĩ ũkũmũcarĩria ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa merĩ ta rĩu nĩ kuona video ici rĩ na sijui sometimes tufanya Kiswahili kuna watu wako Southern Sudan kuna mtu wako Uganda kuna mtu wako Tanzania hao watu naonaga wakija kuchukua vitu hapa Nairobi nĩguo ona gũkũ ta studio ĩno rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũtarĩ na thukuru rĩ andũ aingĩ nĩ mũno nĩ mokaga magakombora tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na kamera nĩ akona nĩko gaka rĩu rĩ kanyamũ gaka he igũrũ ndagacaririe na ndigana gũkona ndigana gũkona tareke nyambe ndutithie hakiri wĩra ndigana gũkona na nĩ ndathĩnire mũno tondũ nĩ ndakendaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ itanagĩa wabici nĩ ndathiaga kũhũrĩra mbica na gũkũ werũ-inĩ rĩngĩ twĩna mũtumia wakwa kana twĩna kĩmwana gĩakwa na nĩ ndĩrenda kĩrute wĩra ũcio kamera ĩkĩragwo ha ĩkĩragwo hau no rĩu he ũrĩa setagwo harĩ ũrĩa setagwo ha thimũ nĩ ha rĩu gaka no haha gaka nĩ ga kamera tu gaka nĩ ga kamera gaka tingĩkĩrwo thimũ aca no gĩkĩrwo thimũ he holder by the way he holder yayo hena holder ya thimũ na kanyamũ gaka nĩ karitũ mũno atakwa ndũkae gwĩciria nĩ kanyamũ ũguo aigua gakĩro nĩ ngiri cigana kau rĩ ta rĩu gaka nĩ karĩa ĩno ĩtagwo DJI for mini ĩno nĩ kĩndũ 42-45 ugo mtu akikutisha hii akiwa Southern Sudan unaweza kumtumia na kutoka 60,000 rĩu rĩ nĩ harĩ kũringanaga na kamera ĩrĩa ũrahũthĩra ta rĩu unaona kamera ĩrĩa nene
iria nene tutihuthagira na gaka kana kamera teno ni hari ingi nene ya kindu ngiri 80 kindu no ni ya kamera kanini ta gaka riu ni student mahuthagira ugo ti multi purpose ndingihuthirwo ni kira ndingihuthirwo ni kamera nene no na balance yo ungihuthira na kamera nene ndingi balance riu kiuria ni giki gaka ni ga gucharge kana no nginyo ikare na higa nako ha nyitete no haiga no haiga unajua ni kwa nini nauliza ndirona unajua kwa nini nauliza hizi vitu ni vitu inatakikana na watu ambao hawajasomea. Mtu anaitaka anataka itumie kwa ile kazi yote anafanya. I think hii na paparazzi inaweza fanya kazi. Tali jugere paparazzi utari nayo gutiru ndureka. Tondu ino egutwarana na kiria giothe urenda. Kwa hivyo hii kitu inapatikana. Ndio shughuli hiyo na siulizi kwa ubaya. Ndio. Juu kuna watu wanahitaji hizi vitu. Kamera kama hiyo kuna watu wanahitaji. Unaona igire ya metha iguru tureke ikare oho. Nduga kagoka kono haha ni aya. Makwenda ukahuthira na matingihũthĩra hatari mwalimu no ndureke magikone mjue hii kitu iko na hii ni assignment ya kupewa na si ya kukodisha ndio ri kamera yake riho ndona haria andu aria manona bana iyo niyo tuhuthagira niyo no riu iri ikoragwo he ingi njoyagwo nayo haha mini na iko ni tabia cigana iyo ni ya kindu tugetha ici no one na kindu 200,000 haya kuna twingine wakati hii digital ilikuja tulikuwa tudogo tulikuwa tunanunua hapo kadogo tu unatembea naye kadogo ka Fujifilm no karuta kairo no muthe acha rutha ici ri ni twahitukirwo ni uhoro na ni kuri tu kamera twara ithi tukuga ati no nginya ugure kamera cia goro guo korwo ni hindi urambia kwira kamera cia 70 100 50 kuringana na muhuko waku no uria kamera ina goro ri no guo quality yayo ikaga atia thia iguru haya joke jurie kiuria kingi he mundu ina ku ina cyber kuna mtu wako na huko wako na cyber na hajui afanye nini sometimes tuna nuthu ya gicagi ukerwa atiriri tari tuma na my brother haha he handu gwenda go pini ya bidi no kudameke damuhurira mbica tondu na ndamutumira sasa kuruko na mtu wako ushago wako interior no igwa akundu tari utumite gwitu let me give an for example no uthie kundu tariri ta kundu gwitagwo mutukanio kana uthie kundu ta Banita kana uthie kundu ta Njoro uthie ta mwisho arami rigi ni urendo document urendo ni thirikari-ini ugakora mundu arabindwo kuriha ngari uke Njoro kana uke Nakuru hahe kindu twitaga riri machine iria irutaga photocopy na he nyamu ingi njokete kuona tuthiaga mathiko-ini ukona iraruta mbica hau indo icio ri we no uhote ku access ni thone mundu ungi icio kiri no kuria indo icio ciothe ciumaga ri no ku indo icio ciumaga unajua ninauliza kwa nini hii yenu ni shule niguo na bado taruni ya ndege indo cia hardware ri andu aria matoe ni nda advertiser ngera mundu atiriri ukuje Nairobi hata kama umetoka wapi uke Nairobi ugore ni ukundiha ngiri between 3,000 and 500 5,000 ngoka ngwe town ngunie marima although ni kuri andu mandunyire totally he mutumia ndakurithiirie hama ya tent ya andu tikana ari andu igana ari 60 mutumia mu pastor wina guku Eldoret tugitwara na wega ngiri ha ngari ngiuka nginya study ngimuthimithiria ngicoka ngimuhe mundu uri uragura ndandihirio na ndururu nginya muthe ndari oka haya angi ni meguka tukagura indo nao twagura indo na mundu twathie nake acoka agiuka gutigana riu ri ni angurire cai ni wa kuhaka tugithie gutigana kaja ui pastor ni ndine mbeca ndukinyite ngiri ino na ngari riu ri gutuika serious oguo mundu angienda kamera Eric Rudolph gwire andu mwe ni evangelist ni miaka ria yothe njikarite thiini wa kana riria ndarikirie thukuru ri immediately ndaingirire music that was back in 2009 that is when ndabirie kuingira studio ndire ndorore experience iyo yothe na ngoretwo de studio video audio nginya ugienda kurecord no twikaga maundu maria mangeneno no part ya maendeleo tondu kwi mundu ina mwana wake nyumba na ni twahuraga mbica na kugicagi ni ndahuraga akuyo video kamera nyamu mukwa 36 ri kamera icio ndina cio ngaitha tweke igire riu ndiroria ciuri icio tondu riri niguo kwina mundu ungi ukubatara machine na ndangihota guka Nairobi no Nairobi andu ni matunyagwo muno uguo we no mahengo ahendi ati mundu angienda kindu no mugithirie haya just call me there is another question where wina marwa mothe ma thirikari
na nĩ registered thĩinĩ wa sector ya matatũ rĩ uhe for example rĩ mũndũ nĩ okaga akagũra ngari ngakora ta rĩu wĩna ngari ta 3 niĩ ndĩna kamwe ngoka rungu rwaku nĩguo ũkahe cover ngari ciothe ikandĩkwo kwa sacco cia ndaihu no ngari icio nĩ ya mũndũ independent ta rĩu rĩ mũndũ angĩkirwo ugege mi Saimo niko Nakuru ama niko sehemu kama Mombasa ama niko mahali kama tuseme kwa mfano Nyahururu na no nyende kũgĩa na stream ga thukuru ĩyo yaku we nĩ moko wakaga no nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa mawĩra maya torĩa rĩu toguo ndakũhe ũhoro wa matatũ no ũkore mũndũ wĩna 5 we nĩ ũrenda kũingĩria gaku kamwe na tondũ nĩ ngarama kũingĩria wĩ wiki rĩ rĩu ũcaragia mũndũ ũrĩa agakũingĩria thĩinĩ wake akaoperate gatatũ ũrĩa tarĩ yake no nĩ yaku independent rĩu he kĩrĩa mũrĩhaga inyuĩ nĩ possible gũkorwo thĩinĩ wa thukuru na njĩra ya mũthemba ũcio hau rĩ ĩyo rĩ ngũciria part ya thukuru no tita ya matatũ tondũ rĩu mũndũ no atuĩkire partner na nĩguo ndĩrenda kuga ndoiga partner na atĩrĩrĩ twasumwe ndũrĩ na ũhoti wa kũhingũra cukuru Nakuru teno nĩguo no he mũndũ wĩna ũhoti no we rĩ ti mũthomu nĩ gũthoma nĩ kũramata nĩgetha heo marũa nĩ nyonaga ũndũ ũcio ũgĩkwo na primary kana thukuru kana thibitarĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩwe director kana nĩwe proprietor whatever no tondũ ti mũthomu ndarĩ na degree icio cia kũhota gũtũma aheo marũa ma ndagĩtarĩ rĩ agacaria mũndũ ũthomeire makanyitanĩra rĩu ũrĩa ka apply mũgacoka mũkagĩa na sub rĩu mũndũ ta nĩ twasumu mũndũ Nyahururu ena mbia na no ende thukuru teno no ti mũthomu we nĩ ũrĩ qualified nĩ corporate no mutwara agenda tupatine no tupatine but rĩu ĩyo ĩngĩkorwo ĩ under management ya management ya kwa kana ya one that's what I mean ũngiuga nĩ wanengera mũndũ rĩtwa athia hingũre na kũu rĩ rĩngĩ no nĩ andũ othe ti andũ akwĩhokeka na hau nĩho rĩu nĩ hagatũma njũrie kĩũria na kũu rĩ rĩathũka rĩo nĩ ndoria gũpatina tondũ rĩrĩ ta rĩu hingo ya kĩgeranio angĩkorwo nĩ mũndũ wahingũraga sabu rĩ kũregister rĩ no nginya nĩ andayu maira mothe rĩ nĩ possible is that possible it is possible ndoria ũguo tondũ rĩrĩ ta rĩu nona mũndũ ũcio rauga rumire Mombasa mũciari no oke gũkũ nĩguo akorwo arĩ mboge niĩ gwakwa rĩ nĩguo ndĩna irathi ta rĩu nĩ ndĩna nyũmba yarĩ cukuru nyũmba ĩyo nĩ nene no ndĩmĩtue secondary mũndũ oke akwĩre Saimo ndĩna resources cirendekana that is very possible ndoria kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ he mũndũ ũngĩenda gũkorwo cukuru teno no ende gũkorwo nayo kũndũ ta Eldoret toguo onaga university ikĩhingũrwo nĩguo no na nĩ marutaga wĩra ũkaigua mũndũ ena cukuru ĩno nĩ ya secondary nĩguo haya brother yake na cukuru ĩyo Nakuru no ciothe irathi ya ndake nĩguo ũgakorwo ngĩ nake rĩ brother ũcio rĩ kana Busani rĩ nĩ athia hingũra thukuru ĩngĩ Gĩthumo cirĩ ya ndake is it possible in this it is very possible kwa hivyo hata nyinyi mnasikia ũrathikĩrĩrio kĩmenyo nawe rĩ ũngĩkorwo na kashi gaku na nĩwenda marũa na ndũkĩrĩ rĩ nĩguo no mũrute wĩra angĩkorwo thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie no na angĩkorwo wĩ hau no wende tarũ he mũthuri wahũrĩire thimũ akĩnjũrĩ Saimo wahotire atĩa kũregister thukuru na nĩguo niĩ ngeretie mĩaka ta 2 tondũ athiaga agacemania na mĩkora akĩrwo ngane ona niĩ nĩndaritũhĩirio ũndũ ũcio mũno for the first time tondũ nĩ ndirikanaga mbeca iria ndetĩtio rita rĩa mbere ngiuga kaba ũndũ ũcio wĩikare ndoria ũguo tondũ maũndũ maya nĩ mathiaga na mbere ũkoraga nĩ ta no na kanitha nĩguo kanitha no nginya ũkorwo registered thirikari nĩ yahingire kũ register makanitha merũ rĩu icio rĩa mũndũ ekaga atĩrĩrĩ ũthiaga wacaria mũndũ wahingũrire kanitha akĩu disat akĩremwo nĩguo rĩngĩ ũmwe nĩ akuire no nĩ registered kũ rĩu andũ acio makoragwo kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ magathiaga makũrorera ũrĩa ũrĩ dormant no nĩ registered ũrĩhaga kĩndũ 150 kana kuma 100 gũthiĩ nginya 150 ũkarivaivĩrwo nyamũ ĩrĩkũ no kaheo rĩu ũtuĩkaga member tondũ nĩkuo no kĩhingũra kanitha ũgĩthiĩ kũ register kanitha no nginya ũkorwo na andũ atatũ marĩ rungu rwaku matarĩ na ndũngĩkĩra mũtumia no akorirwo kĩbandĩ gĩake gĩtirathoma rĩtwa rĩaku rĩu ũgakoraga maĩra mamwe ta kanitha ũrakora mũndũ nĩ pastor ena kanitha no ndarĩ document tondũ rĩngĩ ona ti mũthomu tondũ rĩu he handũ harakinyire kwa atuĩka mũndũ akĩhingũra kanitha rĩ ũrerwo no nginya ũkorwo na certificate fulani ĩthomeire under theology and whatever rĩu arĩa mathomire tene mena advantage na kũrĩ ũngĩ ũngĩthoma ũcoke ũrege kũheo nĩ thirikari rĩu rĩ mũndũ athiaga rungu rwa mũndũ ũgakora rĩu no athiĩ rungu rwa mũndũ agakũhe document icio na agagũcainĩra rĩu rĩrĩa nĩkĩo ũrona magucanio
ngucanio ici cia makanitha ukaigua kanitha mundu arahingurite na mundu fulani no athi wacenjia umbrella mundu ucio bishop agoka gukuharasi ni undu wa kaundu kariku uguo ona mawira maya no marutike niguo mothe mundu ange ona ungi hau ugikorwo ukienda ku register thukuru na tini guku register gukuhe mundu mwega gutwarithia wega ndakwira ni ndarituhiirie undu ucio ni rita ria mbere ndabire riu ri no to kiambire wambe urehe ta 50 uguo tondu kwi maundu maingi ma kugerera kuu ri na hindi yo na mutiambitie process ngicoka ngikirwo mathabu ngiuga basi tondu andu ni makonagwo muno ukoraga mundu akiuga ni ndirenda wira uyu no ni unemete no riu no igwa yangikorwo no hote kuhe mundu ngi umbrella ikorwo iri anda yu makiregister kila kitu nginya igeranio ni guku alafu actually no ndungiri ta riu no ukorwo ringi na kukwina thukuru na thukuru iyo ri tuge ndurenda ku register kigeranio gia under na ringi no gwi kundu rathomera na thukuru itari registered kigeranio kiu no register na thukuru ino kigeranio kiu no register na thukuru ino uge atiriri uthomere na kuu ugoka gwika kigeranio na register kigeranio under Skymo ni possible it is very with some marihi anyway ndoria ciuria ici ciothe ta no na ni cukuru twahinga njuke stream enge niguo no ciana ici cia study ciretirwo ki ino aba turarirwa twi hai ciana icio cia hai ri thitireka kigeranio githii kurikia no cukuru ni ahingwo na matina heo rutha rwa ku choose thukuru na no mwana agi choose agi select thukuru iria guthie no nginya muciari athie thukuru nigetha undu uyu tuike involved that time gutitiria wo cukuru riu ugwati uria wi haha na thirikari iria twi nayo ri cukuru irahingwo na ciana iria ireka kigeranio ona itina choose itithurite kiria iguthoma igeka nona agithie kirathi kiu torugite form 1 etondu magithie 7 8 6 7 8 ithio githie form 1 kana tukimite kiria gagitwo hau githie hatie ciana igwika kigeranio hana nicio cia keri kuma mwisho no matina thura matire mathura thukuru iria meguthie na ithuragwo second term makihinga mathia mekite atia utie thirikari ona thukuru ona ya thirikari iria kiri undu ucio na ni private nicio iraruta kaira kariku riu ri waikira mitandao-ini tore ngigugunya mwena nguone ri maundu maria thirikari yarire mibango nigetha ciana ituike ni cia thondeka ni cia thura cukuru subject iria urenda neno mena subject over 20 igacoka ikabreak down ni matina heo ku register na ciari matina thie kumateithia go choose tore no na tugithie form 4 ri nigetha uthie kana primary study 8 na 7 ni yana korwo aciari ni maguteithagia guthurira mwana waku thukuru ria ngienda guthie national nima no ciana ici cio itina kana cukuru ni cia neka ati riu ri that time ri utithiaga thukuru niguo ni aciari turorete ku nio marethu matine ni thirikari ithagirwo guthondeka mubango ucio niguo ndina ciana iria ciothe riu icio raigwikirwo system ni iracenjirie gutina thio ciana itina select na ni mahinga na that time gutire riu kiu nikio kiuria that's the question so actually form 4 gwika na ikira mitandao-ini form 4 gwika next year ri iri ngiru igeka hindi wengi gakorwo ya kiria giki na nio aya matana thura riu kiria meguthie mundu arethi gwika kigeranio kiu ndoi kana agathie thukuru iriku na matina heo time ya guchuzi na thirikari ndena hingura murango ucio no kuga tutamarenda atia riu hau niho bogotha riri hau niho thina munene ri reke ngwire undu ungi Saimo niguo nie ni ndirauga mukono Gachagua na ndiramuga tondu ndirathomeirwo ni andu no ta muhunjia njagirire gukorwo ndi neutral niguo na tiruto ndiramena no riri haria turi ri njarie siasa hanini ri ni harani ndikindu twetaga riri secret meetings and secret things being done na ngiuga secret ni kuga ũũ Saimo ingimenya heigo narutaga wĩra kwa Britannies thika by then ri ni gwetikirio kwendio ngothi cia indo ciothe ni ungiathire ukore nyoka ngothi ya nyoka ni yarehwo aja na ni possible marutire ku nyoka ndikwenda kuga ũguo riu tondu ni njui thiku icio undu ucio wari kuo hingo ĩyo
kuri manyoka ma moragagwo na guku matarara manene ukona ni gieka atia ciarĩ goro the issue ndiri goro the issue ni atiriri haria nyamu yo arehwo ni getho mione ri iraingirio handu haria okaingiririo kambuni-ini ni getha iko process ri handu hau hatingiragwo ni andu aria mekanua. This is my first time kwario ndu kau na nita miaka 30 kindu mihituku kuma ria ndari kuu ni kureho ne process ona nguru ndine ciendagio na ngothi cia nyamu ni ciendagio ona kamburi itu he hindi endagia ngothi cia nyoka no endagia na hitho kamburi weka wa muga gituma nyitwo tareheria akiheanite rugano guku akauga uguo ati ni endagia ngothi cia nyoka riu ri cia processagirwo ku ndioi ndioi kuria njiraga ati anga matwarite na ciamenyekanire muthenya umwe athiite agacitiga handu nduka-ini mwene nduka agiciona agicikia nja riu thoni ndagiconoko okire cihurĩtie orite riu ri irigo business icio ni irutagwo ciarĩ irigo hindi yo ona riu ona okay riu ri ndenda gukurehe haha Gachagua ri na andu ake ri ni mekwendwo magie na kindu tureta private meeting na private meeting ino ni kuga atia mau ciarutire ro movement na ti akurugarura thirikari ni agukorwo na maundu mena ugima ndiwe kana ni wari gukuhingwa mungiki ukioperate wega ndiwe kana ni wakorwo etikane ndakorwo no mungiki ni metanaga mucemanio magathi itura na gutiri mundu uyi tareke ngwire twathire he muini ndikuga ni uriku ari na lounge launch yo yari riri no muhuje wetagwo Kamlesh party Kamlesh idari na kiria haria kanitha haria museum hau muini ucio ari na launching yo darutire post on emwe ona atia no ndathire launch ndiaga handu ha guikara kwa hanago ndakoraga nginya andu agwitu gicagi ndimoragie murokire atia ni network iria menayo riu ri na matinanirira hari undu nie ndirenda kwira Gachagua network ino ni irabatarana kundu andu maingira mundu atari thimu niguo alafu ri wakorwo ni guthurwo ikorwo na atumia na tikumamena ri gukorwo mutumia ta mathakarua ona ungimuita ndangiruta thiri ni mutumia mugima no ti mucoba ni muhitanie thiari kana wanjiru itu acha kana kare ni nyamu ti andu aria mundu athie akora kiundu ni arobokirwo mwahitania hanini haria turiri nguga haria turiri niguo na ndireria Gachagua akire atige kwaria eke maundu maria mekagwo ni andu atene niguo thirikari ino ri hingo ya Moi na hingo ya Kenyatta na hingo ya Kibaki ri ni aria andu twetaga riri wenye inch no niguo ajenga akadumia kiaria ndeto icio he maundu mangeririo ni athuri ta atano Kenyatta Bio wa Koinange Moi atariho na vice president na andu kadhaa magie na meeting yao niguo itangeingirwo ni andu aria mangearia riu atukinyite muhunjia ri haria turi na haria tukinyite ni turabatara undu uriku ucio na nie ndirenda twihithire thirikari no ni tukwenda no na andu amungikiri metanaga mucemanio gutire thimu uhuthire nona na tikuma support ndama support gutire thimu uhuthire no mucemanio wetio ruiru gutire mundu uguo ngimenya kwi mucemanio mwite we ni andu kona maihurite kiharo na niguo jensi iranjiriirie niguo mara break ona riri aria mamatongoragia kuheo mbeca niguo riu ri muthuri uyu ri ugwitwa Gachagua ithe tu oroneka tari we campaign niguo ni hekwenda kaundu kariku kau na nwi turabatara niki muhunjia hari maundu ona twatura miaka ngiri ngima maundu maria meragwo ni ma central ni maki ni ma central mau ri mehithaga atumia magatureinwo mutumia araruga irio gwake nyumba na hingo araruga irio nyumba anyiteirwo thwariga ni andu mau na tondu matingirugira mutitu ni undu wa ndoko ndikoneke ikarehwo tugu ikareherwo mutumia uria utangiaria akareherwo thwariga ithinje agoka kamirugira nyumba agacoka agakua nyama icio agatwara mutitu na kamatimu marioko we need this how nima that one I agree 100%. Do you know the reason why andu matari hamwe ri
mahũragwo ũrĩa gweka atĩa nĩguo tondũ rĩu rĩ twĩna metho nona mwanake ũcio ũngĩ raingĩrire hau na arĩa angĩ kuo mekuo thĩinĩ wa central Karũngo wa Thang'wa na nĩ kũrabatara andũ angĩ o marĩ thirikari-inĩ wa kabira ĩno itũ makorwo marĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ tondũ harĩa tũrorete haha mbere rĩ ti gũtheka tũreka atĩa tũratheka nona tũngĩrana nĩ twenda gũthiĩ movement nĩ twenda kũgera njĩra ĩno rĩ tondũ ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ ũtunywo mũgũnda nĩ mũndũ wa muslim ũguo na roya mũmĩrĩru kana roya mũĩkaine rĩ ndũthiaga gũcaria karoya ũguo nĩ ma ũthiaga gũcaria roya nake wĩna mahiga ĩkĩte atĩa nĩguo nona tona mũndũ ta Kĩbico Kĩbico nĩ mũndũ waragia mũno na no one tarĩ mũndũ ũngĩropoko nĩguo no nĩ mũndũ ũngĩhota kũiga secret Wanjigi etagwo Wanjigi kana etagwo atĩa Jimmy Wanjigi etagwo atĩa ũcio ehithĩte kũrĩa Kareni na ndaumi acaririo na ndonekire tiwe Jimmy Wanjigi no yaratwirire tutige kuiga mbeca citu mani market ino ya thirikari twaga kurihwo ni tukona thina athiongea tu anajua nini riu ri andu aya ri mari kuori maundu moe andu aya me maundu moe mundu takachagua kiui maundu maingi thikiriria andu aya me maundu moe ri this is not our time now kuropoka mitandaoni kila saa hingo ciothe ukonekaga micemanio-ini reke maundu meko ukeragwo we nona ndiwe kana ni muri mwathie kundu na baba wanyu we na kiberebere giaku kona baba wanyu ni akugucia na aria muno akwira kira aragwatha ari ugatagata-ini hamwe na ndureka atia kira riu ri tondu maundu maingi muno haha ni turabatara undu uyu na tutirabatara gũtuĩka answerable kuri andu aria angi a bururi wakorwo ni mbaria murima kaundu gaka ni karendekana ni mbaria ki na nĩ ndĩrakwĩra ũguo nĩkĩ andũ mangĩtua gũcemania Mombasa nĩ rũgano mwĩkaga atĩa mathiaga na ũndũ ũcio ndũngiumĩra public-inĩ ũngĩthiĩ gũkũ kwa Ruto karĩnjini ciao macemanagia na ũndũ ũcio ndũngiumĩra kĩ ngwĩre ũndũ ũmwe niĩ gwitũ na ithe ndũĩ nĩkũ nĩ kĩhingo njoro kũu nĩ tũhũrĩtwo mũno nĩ Nandi nona muthenya ũrĩa Nandi ciarwaga mũno marwaga Sunday na ndũngĩmenya makoparĩtire atĩa taira nĩ mũramahete wĩra wa kũrĩma mũgũnda kwanyu rĩu kĩrĩa gĩatũmaga tũsensi rĩ tondũ Sunday ĩyo makoragwo maihũire kambĩ ĩyo makĩgũrania indo rĩu tuona makĩgũra indo nĩ tweyũragia karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere no tarĩu ona he mũtumia warĩ nĩ baitũ mũnandi na ndangĩkwĩra ona ndangiuma na nĩoĩ rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Saimo nyamũ ĩno rĩ nĩ kwenda ikarĩrwo thĩ nĩ mbarĩ akagema nĩguo na ndĩgaikarĩrwo nĩ mbarĩ agema nĩ andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki mũndũ ũrĩa ũĩkaine ndangĩiga thiri rĩ nĩguo ndagekĩrwo hau na ndagateo matikĩnyuithio muma wa muma tigana naguo mũhunjia tũmanyue muma wa mũciĩ nĩ ũmenyekaga ta rĩngĩ ũka gwaku rĩ kwĩ maũndũ ingiuma kũu na ndiuma emenyete na ti muma ũheanĩte wathiĩ kwaria ũhoro wa muma rĩ rĩu nĩ tuora raini he mĩcemanio yathiagwo ho hingo ya athuri acio mekuo acio atene tũtige mbarĩ ya Gĩkũyũ gĩkĩ kĩna wana mĩcemanio ĩtaingĩragwo nĩ atumia tondu athuri nĩo ciongo nĩo matongoragia kĩ hau na hatirĩ kuga atĩ atumia movement ya njia rĩ na ti ya kũgarũra thirikari na ti ya kũrũa na president tũkorwo na ũrũmwe mũhunjia nĩguo nĩ gĩtũmi nĩkĩ ta rĩu andũ arĩa marendia mĩgũnda feki mũno rĩ nĩ Gĩkũyũ gitũ nĩguo ũngĩkorwo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa andũ aya manyitanĩte matongoretio nĩ deputy kana ũrĩa ũngĩ ũngĩgĩũka tondũ tũtikĩũĩ nũ ona Maina Wanjigi nĩ mũthuri Maina Wanjigi ndarĩ hingo angĩtĩkĩra mũndũ enderio kĩndũ feki thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrehete ũhoro haha mũhunjia Jimmy Wanjigi nĩ ithuĩ gũkoragwo tũrĩ aganu we nĩ waigua mũndũ agĩcukwo ararekereirio mũtumia ene mathiĩ makarute wĩra nake ndagĩka ya mũico aramũkomirie ngari-inĩ na nĩ mũndũ wĩna rĩtwa inene maũndũ ta maya nĩmo andũ mahũragĩrwo penalty na wahũragwo penalty nĩ Gĩkũyũ na ũkahũrwo ti ũhoro wa gũthaka kana ũkahũrwo mbara ya mwĩrĩ kana ũkabainwo nĩgetha tũtuĩke andũ akinyanĩru rĩu tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ ta tũmenyete na ndirenda tũcoke kwa mbarĩ ya Mũgĩkũyũ tondũ andũ aya mbarĩ ya Gĩkũyũ nĩ marathire marate ikinya rĩrĩ rĩa gũtindaga hana nĩ marateire ikinya niĩ ndirenda kwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gachagua na mũndũ ta Wanjigi ũcio wa gweta mũndũ ta Kĩbico araugire haha rĩ tũtirĩ dividend makanitha-inĩ tondũ rĩu tũrutaga mbeca kanitha-inĩ na tũtikona dividend rĩ nĩ wagĩrĩire wĩ member wa PCA wathiĩ thibitarĩ ya PCA ũkarĩhio ta staff
nĩ ũrĩhagio ta mũndũ wa kawaida nĩguo rũĩ nĩ rũrenda rũcoke mũkaro na njĩra atĩrĩrĩ wakorwo nĩ athuri megũtongoria mũhunjia wegithĩ ndũrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ na ndirenda gĩkĩ gĩa kũruta mbũri gĩkĩ ndĩrarumagĩrwo nĩ mũirĩtu witũ ngĩragwo ndĩ kĩhĩĩ ndĩrenda ũndũ ũrainvolve andũ agima Kenyatta arĩ na kaũndũ kau mũndũ wĩtwo Moi arĩ na kaũndũ kau na nĩ involve nginya Gĩkũyũ athuri meho matũraga nake na nĩo mendire kũmũgarũra tuoka Kĩbakĩ nĩ arĩ na kaũndũ kau arakiraga nako na andũ matiramenyaga rĩu andũ arĩa matete mbaũ nĩ Uhuru na Ruto gĩbarĩ agema nĩ twagĩrĩirwo tũgĩe na kaũndũ karĩkũ na twarie ũhoro andũ a Meru nĩ twarie andũ ũhoro wa Nyeri nĩ twarie ũhoro wa andũ a Kiambu rĩu tũtige dispute citũ athuri arĩa agima manyitane nigetha rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Saimo ũgĩthiĩ kũregenyũka nigetha ũhenie Mũgĩkũyũ mwenzako rĩ nĩ ũretwo nĩ athuri aya magakwĩra mũtugo ũyũ tũtigwĩka atĩa nĩguo tondũ rĩu rĩ mĩgũnda ĩrĩa yendetio gũkũ ta rĩu cira ũrĩa wĩ gũkũ kwa Embakasi Ranching rĩ wanjirio nĩ Njaruo no Gĩkũyũ ĩkorwo nĩ harĩa andũ a kũmakontrol nĩ ũngĩthiĩte wega ũinivovu nginya andũ arĩa nene thĩinĩ wa state nĩ rĩrĩ kĩama kĩu rĩ nĩ kĩrabatara ona athuri acio maraheo wĩra rĩ makorwo nĩ athuri mehotete na ũndũ ũmwe rĩ ti athĩni bas the issue is here ti athĩni ti ithuĩ tondũ rĩu rĩ niĩ nĩ ngwanjia kawĩra ga kwendia mĩgũnda na tondũ ndĩ mũbatari rĩ wathiĩ he cira ta ũcio rĩ ũgwetha njĩra ya kũmatunya rĩu wega rĩu nona no arĩa mangĩũka moke na setup ya ithuĩ rĩ we nĩ ũgwĩtwo gatagatĩ ka andũ arĩkũ na makwĩre ni maũndũ macio wĩ namo rĩ tũtikwenda no ũndũ ũyũ ti political mũndũ ũgwĩtwo Saimo ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũndũ ũrabatara nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte he kairĩtu karutaga wĩra gwa Kameme nĩ nyendete gũthikĩrĩria getagwo Muthoni gathekaga Muthoni wa Kĩrumba acha kangĩ kanini gakoragwo ga digital ku gaceke gathekagĩrwo nĩ Saimo nĩ kũrĩa ndũma na marenge tũindo tũrĩa kaugaga gacamũkirie karĩire rĩ andũ arĩa twĩho tũtirutaga mawĩra marĩkũ rĩu nginya ona Saimo nĩ maiguaga mamakĩte atĩ ũrarĩa kĩ ndĩracamũkirie ndũma anga njamũkirie kĩ rĩu rĩ nĩ tũcokie rũĩ mũkaro na njĩra atĩrĩrĩ mũhunjia no aganu wĩna hunjia ũngĩkorwo wĩ mũhunjia wĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ wĩna andũ mangĩgũkania rĩ maũndũ mamwe nĩ tũgũtiga na ũndũ ũyũ no ũtongorio nĩ mũndũ rĩu ta Gachagua kũgĩa kĩama kĩrĩkũ kĩu Kenyatta nĩ arĩ na athuri a Gĩkũyũ nĩ ndirikana hingo ĩmwe ndaiguire ũndũ ũcio ũkĩario nĩ mũthuri ũmwe warĩ mũnene wa Kenyatta warĩ mũndũ mũnene kũu rĩ atĩ mũndũ ũmwe athire he Kenyatta ũguo mũciĩ akimwira gwa Kang'ethe rĩ nĩ nyonete kamũgũnda ndĩrenda Kenyatta amũririe atĩrĩrĩ we ng'ania wanjĩra nĩwonete mũgũnda gwa Kang'ethe kũrĩa njũĩ munyo gwa Kang'ethe wonete mũgũnda ha akimwira mũthehe mũgũnda ũgĩthiĩ kumĩra handũ mũnanda-inĩ ndĩhe mũgũnda ĩ hau nĩ Kenyatta amwĩrire atĩa niĩ ndeto yo ũrahe niĩ nĩ njũĩ munyo gwa Kang'ethe na ndirĩ mũgeni njĩrĩra hau mũgũnda ũcio rĩ urenda nguhe rutha nigetha ũthiĩ ũgatunya andũ mĩgũnda yao uga nĩ Kenyatta wauga nĩ akontrolaga andũ arĩa marĩ rungu rwake metagwo Kenyatta akamwĩra na maũndũ macio ndĩrenda ndigwĩka atĩa rĩu harĩa tũkinyĩte ambarĩ agema mũndũ ũgwĩtwo Saimo rĩ nĩ harendekana ũndũ ũrĩkũ ũcio na mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ nĩ ekwendwo akorwo arĩ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩkũ nĩgetha tũcire kĩ kĩmwe tondũ nyũmba nini ĩragwo ĩciraga ũtukũ nĩguo ũregenyũku ũyũ tũrona wa maũndũ rĩ nĩ mũndũ gwĩkaga ũrĩa eka atĩa haya nona nyũmba ikĩgwa gũkũ ciakĩtwo na ikagwa ũgacoka kũigua mũndũ ũrĩa ũheanaga marũa kũrĩa thirikari-inĩ anga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora rĩ aheirwo mbeca kĩhĩtũ ũgakora nyũmba ĩgũire na yagwa ĩna andũ hena ũigĩrĩrĩki mawĩra maya no marutwo niĩ ndirauga ũhoro wa gũcoka tũnyitane o rũmwe na mũndũ ta Gachagua atongorie athuri nũĩ ũgũtũmwo kĩama gĩkĩ ũndũ ũguo ona Kenyatta akĩruta wĩra rĩ waneagwo karatathi kandĩke ukerwo twara kwa ng'ania na nĩ mũndũ ũrĩa ũtaragia egũka atonye gwaku na nginya mũtumia ndangĩmenya kĩrĩa mũndũ ũcio eka atĩa nĩguo na no ũtũmĩrwo mũndũ mũnini na ndwĩcirie tondũ kũrĩ ihĩ cirĩ thiri gũkĩra andũ agima nĩ ma Maathai nĩguo mekaga nĩguo Maathai matitwaraga message na thimũ ũrĩa twĩkaga nĩguo message ĩneagwo mũndũ agekĩra mũhuko ageka atĩa nĩguo no ũndũ ũcio nĩ ũrabatarana thĩinĩ wa Central Province nigetha tũcokie rĩrĩ mũhunjia nĩguo
we ukiregenyuka wi Miru ri he kundu ratwika ansarabu niguo uri ungi uri Mombasa na riu twakiregenyuka ri he kundu arendwo atwike ansarabu niguo. Yes, karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr. Kamori ngwicira riu na nigugwethera ritwa CEO twi haha na nituoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha nitwendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha haha ona ndikwenda kwaria muno mko karibu sana riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho uguo ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire by the haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tuko umwe riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ningwenda matugeithie mko karibu sana tutako Simon K reke tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director Kamori. Yes miroreri wa Simon K TV na nie nda kugeithia nie Kamori Simon andu aya nie ndwaraga site mahura thimu no nie twaragia nao umuthi ndi mukenu muno Simon tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndrona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreri atuona hau nio ikinya na akiambia thabari ya cieko yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori director we karibu sana. Asante sana uri Simon niguo geithia andu aitu niguo tionanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o hari o mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo o toguo Kamori teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyita na kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamori andu ari othe na bitu ciao niguo koguo andu makorwo makigira taito niguo tuthie ta hamwe sai niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita hangwicira ni twendetie broti maita maingi muno etiguo muno ni twendetie broti nyingi na haha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana regwa ngari kihituka ni uracigwira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana 50 meters mita 50 wow tuge ni thate na riu no yo bara ya gukingira mugunda-ini uguo komeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio karibu sana Simon riu ri ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toilete no mundu utoyo waima Thika thiini wa ithaa ria kurimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni nduragwira Simon ni Kanani ya Kenya niguo actually na Simon haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa mugunda koguo town ino Simon nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera ati mundu wi hau oke nigetha aigithie na Simon kundu guku ni uwi ni kuri thitima niguo ni weria mai no haha niguo mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea
barabara nĩ weo mathibitari mathukuru taũni gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ gacoka ngakwĩra ũngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati ĩno ĩ haha nene ta thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu nĩguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ nĩguo Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩkorwo ũgĩetha hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha koguo kamera me karibu mũno o ũrĩa Kamori gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taito icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia nĩguo karibuni sana eroreri aitũ na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha broti twarĩra makĩria ma mũgũnda eka cigana ũna no niĩ ona tondũ nĩrendaga gabroti haha ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ ngĩngira Kamori kabroti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete broti hatirĩ ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo actually tarĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha nĩ marahamenya manoka ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno agĩkwo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ agĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera ndũkaria marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ tũconsideraga mũno tondũ kwaria makoo nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro na nĩ wega no tondũ ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno ĩtiguo na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩaya gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo receipt ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tũgakũgarũrĩra taito yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku nĩguo yeni mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna Kamori wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene taito nĩ gũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya UK uko kwote map taito nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũgĩkenda gũka obici thiti kũrĩa Thĩka uga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke betũrũ ĩyo hau ya Shell eti harĩa gatito hau Shell hena building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu 3rd floor room 302 nĩ ũgũkora obici tayari kũu no ngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ namba cia thimũ ciĩ hau nĩ cirathiĩ hau guothe nĩ ũgũciona so asanteni sana director ngwĩciria nduĩka hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ marathimwo amen ũndũ ta ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ baba maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩkũ nĩguo mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mamirioni ma mbeca na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno amen thengiũ mũno ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga kũ make sure atĩ andũ aya nĩ mũmethagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe taito nĩ mwakĩigua taito ciothe nĩ nyumũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria so rĩu mwĩ karibu sana nĩ twamũkaribisha mũno ndĩmũtigĩre hau niĩ njĩtagwo Saimo K na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera asanteni sana mĩcemanio ya andũ agĩkema rĩ nĩ ĩrabatarania either marĩ thirikari-inĩ kana matarĩ thirikari-inĩ tondũ rĩu rĩ wĩra ũraheanwo nĩ tuge thirikari ĩrĩa ĩho rĩ no yũke amũmbaruhia nĩguo twĩna ya mũkarenjini nĩguo twĩna gaitũ tũgwĩka atĩa no nginya tũcokanĩrĩre na tũgĩe na mikakati na ũndũ ũrĩa mũngĩkorwo ũrĩ wa raithi nĩguo nĩ mũndũ ũrĩa tũtongoretie Gachagua na andũ arĩa menake nĩguo manjĩrĩrie ũndũ ũrĩkũ ũcio na tu wa thimũ nĩguo ĩnũĩ nduĩka nĩ wathiĩ kũndũ kerwo thimũ itiraingĩra wathi mũcemanio kĩrĩ kũndũ ũtangĩingĩra na thimũ ĩni angĩkorwo mũkerwo mũtige ona kaingĩ nĩ ona kaingĩ State House rĩngĩ mũgĩthiĩ nĩ mũgĩrĩgio kũingĩra na thimũ angĩkorwo mũngĩkĩ nĩ mahotaga gũ-coordinate na ti athomu rĩ no reke ngwĩre marabatara mahoya advice kuma kũrĩ andũ acio rĩu rĩ nona niĩ ngĩagana rĩ nĩ njagĩirwo thĩinĩ wage maitũ njĩrwo we njĩra ĩyo gererete ĩkĩte atĩa njĩra ĩyo gereire rĩ tarĩu angĩkorwo ona tũmahũthĩre tiga no harĩa rĩngĩ mũngĩkĩ
ndikiwe intention yao ya kwambĩrĩria gĩkundi kĩu kĩarĩ kĩ no nĩ kũrĩ andũ hihi mokire makĩhũthĩra rĩtwa rĩu na njĩra magĩthũkia kũraga arĩa angĩ tondũ menye andũ acio evangelist nĩ kwarĩ na mikakati ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ndwagĩrĩirwo ũngĩonirwo wĩna mĩtugo ta nĩ fine na ti fine oro ũguo nĩ mbara etiguo na ka involve andũ arĩa agima kwanyu na andũ acio nĩ manyitĩte raini mũno no ngĩendire kũingĩrio kĩama kĩu nĩ kaũndũ very simple marokire gũthũkia thutha rĩrĩa maihũrirwo nĩ waganu gũgĩũka andũ anyinyi marenda gũkoma na atumia arĩa angĩ ndũngĩonire mũtumia mũthaka wa mũndũ nĩ kũmwĩrirĩria ũgĩũka kũingĩria kĩndũ ngĩti-inĩ no wakorwo nĩ gĩtĩuma nakĩo no nginya ũrĩe acio nĩo marathũkirie kĩnyamũ kĩu kĩanjĩrĩirio nĩ andũ arĩa metagwo wa Ngonya wa Gakonya harĩa na nĩ wamenya magĩkĩanjia nĩ mambĩte gwĩtwo State House nĩ moi na makaiguanĩra ũgakorwo nĩ ũndũ kĩ rĩu rĩrĩa gĩatũkanire gĩkĩoyo nĩ ame thutha rĩ nĩo marehe ikuũ irĩkũ niĩ ndiraria ũhoro ũcio ndiraria ũhoro wa rĩrĩ wa andũ gũcira kĩ kĩmwe wakorwo nĩ Gachagua tũrũmĩrĩire nginya mũndũ ũrĩa State House na arĩ thĩinĩ wa thirikari ya Ruto agakoragwo akĩmenya no akamenyaga we no agema no nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ evangelist muma nĩ kuga atĩa muma rĩ muma sometimes ndũrĩ ũngai yona muma sometimes ndũrĩ kĩ ũngai Jesu Kristo nĩ aheaga andũ muma na maheaga na njĩra ĩno athiĩ na ikara na arutwo ake akĩmarĩria rĩ ona harĩ kaũndũ arenda kũmeka akamahuhĩrĩria mĩhũmũ yake akamera receive the Holy Spirit Jesu Kristo nĩ arĩ kaũndũ kau na arutwo na Jesu Kristo nĩ athiaga kaheheri-inĩ na arutwo ake nĩ ameraga tũracemania kũna na twarie maũndũ matara na mũrango wa hingo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩka atĩa rĩu haha rĩ for the sake of kũrĩa tũrorete rĩ kaũndũ gaka nĩ kareka atĩa muma tigana na muma mũndũ gwĩtwo ũrĩa ũrabatara rĩrĩ mũndũ mũgima mũndũ akamba akanyitwo akahũrwo iboko ta 200 na ona no age kũhũrwo iboko no age kũhũrwo iboko 200 mũndũ ũrĩa we oragana na thĩinĩ wa Central Province we nĩ ũrakanio nĩ athuri rĩ tondũ twĩna igoti rĩ ũgathitangwo nĩ wakiri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tondũ tarĩu nĩ ũkuona he mũndũ mwe njiguaga akĩario gũkũ waganu nĩ mwendia wa mĩgũnda na nĩ athitangagĩrwo kairĩtu athitangagĩrwo kairĩtu na karĩ kamũtumia ka mũndũ ũndũ ũcio ndũrĩ wathira rimuraiti-inĩ mũndũ ũcio nĩ arenda gĩtĩ ũmũthĩ mũndũ ũcio nĩ arenda kũrũgama handũ hangĩ na character ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wake ũkwĩrwo atĩa mũndũ mwaganu ta ũyũ rĩ ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩrĩkũ warega kũigua rĩ wĩho gũtwarwo thĩinĩ wa na tũtiroiga tũthondeke igoti ritũ rĩa mwanya nĩ oerwo makinya kũringana tarĩu nona andũ metagwo njũri njeke njũri njeke maciraga kĩ mũndũ tarĩu nona ũguo Kindiki ekuo angĩkorwo no anjũri njeke me kũndũ mathiaga gũcemania mũtitũ na matirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũu harĩ andũ angĩ twĩtaga aya Mombasa metagwo Ngadigo anga metagwo na andũ marĩ ciama ciao macemanagia we wĩ wao wĩ kũrĩa guothe ũrũmĩte thĩinĩ wa Kenya kwĩ maũndũ tangĩkĩrũka ũndũ ũyũ nĩ ũrendekana nikĩo tũrahũrwo nĩ mũndũ ũkũrekire atĩa nĩguo na ndaria ta mũkristiano na ta mũkenya na ta mũgĩkũyũ tondũ nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ mambagia gũikia mĩario ya wana tarĩu nona Kĩbico nĩ mũthuri nĩguo ũcio ngũgwetaga nĩ mũthuri mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ mũthuri nĩguo andũ angĩ ũrona magĩtua gũkũ nĩ akĩiguta mũndũ gwĩtwo Icũng'wa nĩ andũ angĩ mũno nĩ gwĩtuetuaga tondũ nĩ amenya kĩrĩa areka atĩa nĩguo kwĩna andũ twĩnao gũkũ tarĩu nona Kĩũnjũri nĩ mũndũ mũgĩ mũno tiga nĩ gwĩtua tondũ nĩ arenda mwena ũmwe andũ ta Ndĩndĩ Nyoro andũ ta nona andũ acio kũrĩ andũ mekuo magĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria ka movement gaka kandu a Central ona andũ ta Mwangi wa Iria matiarĩ ona akorwo ĩ thirikari-inĩ ona akorwo akabogo ona akorwo ĩ thirikari-inĩ wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩkũ ũgĩka maũndũ marĩa ũreka ũmenye nĩ ũreka ũrĩ wa thĩinĩ wa Central na wĩna control ĩni ona to ũyũ etagwo Kĩmemia andũ aya othe these people are there they can do this tiga rĩu ithuĩ gotoko no ithuĩ twĩtaga tũrĩa media no njĩke kĩũndũ o gĩothe no harĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa media ũtangĩka atĩa ũtangĩaria na muma rĩ nĩ kũhe andũ ũhoro maraigua muma nĩ kũhe andũ ũhoro mareka atĩa no nĩ magũbatara ũtanaingĩra kĩama kĩu ũkahũrwo ũkenderio guoya aca mũhunjia ũhoro wa kũhũra rĩ nĩ tweherie thĩinĩ wa society rĩ kũrĩa andũ makoragwo me leaders
whether matiri kindu kana mani mari ni kuri andu ngicagura gatagata riu no na ciana icio inacio haha kuri mwana omwe ngiroro guo urore wone no arugamirire aria angi nende ucio no ahuthagirwo ni Moi Moi no yari muheani bia angiokire handu akore mwi handu ta andu 50 kana handu flyover arora mundu urio na damu wina wigiriki nu uroneka tangi control andu aya agagwita no cieta ndahitagia niguo kwa ngirici ni 500 na ndagutigira thigari igiri cia bodyguard ugaire andu aya undu ucio ugekona riu ri gatagati-ini ga andu aitu ri ni kuri andu ingi mangika maundu makirite tariu he mundu wetagwo riri Kaguthi wari PC wa Nairobi muthuri ucio akiritie uge nyumba na ndari aku ari omwe niguo Joya toka mwena wa kanitha ni mundu ukiritie uge nyumba na ndari eka atia kaigua mwene atura muoyo ari undu angiuga ekuo ari undu angiuga no gukira ku gwake gutira batareke atia kwina andu meguku mangiomoke mabomu undu uriku ucio nigethage ma inyitane ati ona wi thirikari ni ona ungikorwo niwe PS thiini wa thirikari you have somewhere you come from na aria mangikwira tutikwendogerere njira iyo marugama ni meka atia we no igua mbari ya njuri njeke guku gutiri undu no monge kamirwo kihorera na kuri undu ngithie gwika thiini wa andu acio makwire stop na warega ni megukuingata kwao niguo tugie na ka mwene tondu haha turorete ri maundu maria marabatana ni mariku ta riu ri container ya ria nene ya kurehe guku riu andu aria mena cio riu meri-ini ucingiria Kenya ni milioni 3 na irari 600,000 ni amahurwo ni mugikuyu tu riu kohe kiama giki ndirario horo wakio ri ni magaikara thi othe makuga ni twaregana na undu ucio thirikari ireka na ithu ndio enye inchi tukauga tutikurehe kana ni tugustudy undu uyu kana ni tukutwara international court of whatever tondu twiki riu ni milioni cho ndungimikiria Kenya irari hagio kana matanda riu na nikiu riu no iture ithu twina resources na ithu ni ithu turahurwo ni andu aria matari nio maratuhura handu hariku riu na hi riu ndithuru ri ina goro gukira beturu na no urahurwo na no ireke ngwire undu umwe ona thirikari ino nayo ni iratukua wana ungicuthiriria itonga nyingi ri itonga nyingi citihuthagira ngari cia beturu ngari ciwonaga nene ngari ya ndithuru nio marategetire bas tondu we wathie nginya tukari angikorwo hetu demi tu ndithuru yes tondu we wathie petrol station we na ngari nene ugaga jaza full tank no mundu wa beturu ni tuumba matano ni tucoke na thutha no ni indo turarehirwo guku substandard urakigura gigathie kuhira nyumba ithuĩ thi bare agema ni ithuĩ tunyiteire na he igwe mwe mundu gwitwa Mwite mundu ta Mwite ni mundu ukiritie hakiri nyumba ndakwira augire ndukanaikirie mundu ina nyumba ihiga ndaikagiria ungi ihiga tondu yake ni yake mundu ina nyumba ya gicicio ndaikagiria mundu uri ungi ihiga tondu yake ni yake haha kotu ina urumo guo mundu gwitwa Muhunjia ri na micemanio raigwe kirwe thiagwo gutari kuingira na thimu ri yanjirio ni athuri 40 agikuyu niguo tugwatio mwaki na ni tukurugama no nduriku tondu wathie Rift Valley ri andu aitu nio maihurite ku wathie Githumo andu aitu nio maihurite we are everywhere na namba nene andu agema nio maninite biacara iria nene andu aria maturumirie ni Githii na Githii gitire fujo riu andu aria maratunina ni aria matari indo andu aria maratuhura ni aria matari indo makienda indo wa keri atumia aitu agikuyu na aria mari dimuraiti-ini makontrolu tondu riri Muhunjia njirika kuona hingo imwe atikwenda kwaria undu ucio atumia eri makirwira mbunge eri mararwira thiini wa mbunge kuria guthondekagirwo watho undu ucio mundu ucio mutumia ucio arwira no ri ungi mbunge maumire ku ona maita maigana iguite guku gukirwa andu ni mathie mekirite uniform ya kanitha na matongoretio ni mutumia umwe guthie gwika waganu na ni mutongoria no kaigua atiriri ati mutumia mugikuyu ri we siasa-ini na ringi ni MCA kana MP ri ni akurugama ukaigua ni aruma mundu takachagua aya bas undu uyu umite ku can you imagine umite ku ni kwaga Wangari wa Maathai ni atongoririe rimwe gikuyu kiugirere mundu gwitwo Moibu if I'm not sure marutire nguo Uhuru Park marutire nguo Uhuru Park thiini wa mitandao marutire Moi nguo Uhuru Park makiuga ni uthamaki waku turarega twakinyire ha na hatiari kabira ingi ona akorwo ciakiriho ni kugwatio twakinyire ha riu ri
ndari horo wa control tondu ri muhunjia tari irabu ici igua cikiragirwo dawa muno ri iko ri kabira riko oge koyo aumite ko no na koyo no maruta we twina foundation irabu iri ndia njohi njuru biu thiini wa Kenya ni ciako gatitakire umuge koyo Kiambu Murang'a Kiugo Central muri njukigie na ka mwene atu werwo ni athuria ni tuga na nona tau kiama giki kiama ni marokite na njira njega no ni maraingiririe uceitani mwingi muno ria maratwikire abatari he muhunjia murata wako witagwo Wagura anjirie evangelist ndenda tuingire thiini wa kiama giki tutonyane na andu a kiama na akiingira no agutongoria eho na kanitha itagwo First Love yu moja magiuka mokire muthenya wa mbere macemanirie mwaki wa umoja akirwo turenda wambe ugure mburi na twakune muthuri uyu muthie nake ikamba yagura twagure gatara mburi iyo nigetha yukerio ni athuri nigetha igirio mwaki-ini uriku mokire nayo makimiria na matiraria gicirino ikigitwo kando yari yo maria nginya maruta nyama magego-ini ri giciri kiria gikirutwo naku giuka ikireherwo kimuti gikiona gitinangagirio nyama muthuri umwe akioya kahiu agitheca akiuga yuma henju muno ndingirutika ki igongona riu ri bishop wakwa moririe atiriri mwanjira ndingirutwo igongona na mwaheire muthuri uyu na ngiriha na ngimwoya na ngari tugithie nginya Tara na niwe wathurire mburi ino haithuru akimera ni sawa agithio ho ringi akiuga reke aje muhunjia reke njoke ho ringi agicoka ho magithio Tara yo makigura mburi iki magiuka makimwira na erari henju muno arutie cigana twendaga kunyitithania aje reke tuingirie ni undu Christianity tondu tutiramenya niki tutonyane naguo tuone uria uhuana maundu maria mekangirwo Wagura agitutongoria ni kwehererekire atia riu ri ndikwaria horo wa bari agikuyu ndienda horo ina andu agima tariri ta kibisho Gachagua riho twina andu mena uigiriki thiini wa Central Province tungiikara thi tunyitane mucemanio twitane bari agema tumeta ni twite Central tumete Central Province na Meru tunyitane ni tutiga ni ndikwaria horo wa ikamba hato ni mareirwo ni mekirwo ni ndikwaria horo ikamba hau ndikwamba kwaria no ndienda gikuyu Embu na Meru tuingire ha nigetha andu aitu ri makagiana uigiririki muhunjia no ngigutunya kindu kiuma nakio tondu ni mwanake omwe atunyitwo macini teria ngari-ini ona tiga toguo taru he muthuri he hindi kurari na case ya mugunda uyu Rock City Rock City muthuri ucio rioki utunywo riu no nakwa kwina kiama kiu na magwikara thi na thiini wa ikihinda gigi turi reke ngwire ona gukorwo wina mugunda munene Kenya ni kuriski nyogwati kwanza wi handu private marero make urero urutire wira tondu ndagika ya gutunywo ri niyo no riu mwika mweri ni mugucindana muge undu weri turoya royo nigetha ki atia atwariririe tondu maharia turorete mamuhunjia ni turona tari mwago wiho tukiuga one term na second term ni turona tari wega no ni tukwenda tukorwo twi united niguo Kenyatta ni ari anabii yake mamurathagira Kenyatta ahoyaga kirira kuma kuri anabii no iguaga mundu mwari mutumia ari Kiambu era gwari muganga ari Kiambu haoge kuma utanakinya Kiambu tao ni handu haho uguo haria henjere he muganga wari mutumia akora Kiambu etagwo Kaundu wari kaine nginya ni Kenyatta ni aconsultaga horo kuma kuri we ndirakenda tu consult kuri aganga ni turabatara ku consult horo kuma kwi Ngai undu twigie ithui riu ahunjia na thiku ici ni aria meragwo mariaga metha-ini ya muthamaki atiri muhunjia andu othe kai mahuanaine matihua ne nake muthamaki ri we tondu wi mukurino ri ngurino ciothe ni ihuanaine andu takiritwo ai ngurino icio tucietaga ngurino ihuanaine matihanaine ni sorry ni apology ni kumwita ngurino no ni orungora ngwijiria twikaga atia na no mwitagwo ngurino niki ni undu aria mari rimu na itini guthukia niguo nona muthuri wetagwo Daudi Kiguni arega gukua ni ange Julia Rusere githe ndumuye ungiarege nyukire wi mukurino nikiekaga agwitaga wake akwira na njira uragera direka atia riu riria Julia Rusere hera ri nirio maundu ma ureka atia thiku ici akorire ndona nginya airitu marekira mibuto Julia Rusere ni ageretie gu control akurino na njira ria ikite atia niguo yagiriire kurino Julia Ruse ni arutite wira munene muno ungiarege nyukire wi thiini wa Julia Ruse ona kuri athuri
kiria gwikite thiini wa Korino ri ni kuria athuri genuine no na ndukamona ona ndumoe na ndukamaigua no ni maugaga mekuo nacio niyo matongoragia riu nona ware mari niki urekwa gutiagiriire kanitha wa Mukorino uyu na kanitha wa Mukorino cianjiririe kurwa angikorwo mwina gitambaya kimwe mutwe ithu tutie difference mutu na kiki gitambaya mutwe riu nanye ndari horo wa bari agema na mutikanjigue hau ni maigue maikara that one they have to hear tondu riu ri kungiaga uguo reke ngwire na riu haha ri tondu nie kuringana na uria ndireciria ri umenye thiini wa society ona gitumi kiria kiratuma kigwa ngiuge ngigweta maundu mamwe ri ti andu othe me thiini wa Christianity ona Gikuyu but they have to find a way kana ni githaka makwa mathima ikare ku acha ti githaka guguthio muhunjia ndakuria kiuria kihuthu andu amwe basa magitua gucemania gutiri mundu waragia baruhia cigitua gucemania matiaragia jaru igitua gucemania matiekaga atia ona no moke kwa Raila kuga raturaga kaithu Gikuyu tutuikaga twacemania ni twarehe thina na no thina ukagira ha ni aria tuma nao amwe gukorwo mauma no hinga magoka kurehe maundu rimu raitini ngania ni ndiramuonire kwa ngania kite atia tariu ni ri igikwira maundu maria njui megie baria muthuri wetagwo Kenyatta ri niguo ingimari oguo ri ingigirwo ni family yo ngohwo niguo mundu no anjuria wamenya ireko tondu nani ndanaikara na mundu thi wanakorwo gatagata-ini kariko niguo riu haha ri ahunjia orona torona makiregenyuka ri niguo ni kwaga magite engage ya gwika atia niguo wi muhunjia wi Mugikuyu kaundu gaka ndigo tauni ni njukagira athuri akuru muno niguo Harrison acio akuru ya turakorire kigongona-ini akuru niguo nwi ndimokagirira niki matuhuraga methiini wa utongoria matingitunyita mbaru ndoririe Harrison ni mwatirire ugite turi anabii a maheni ni ndari wa mbere raini ya mbere kuga Benihili no wa maheni Harrison yokire media-ini mwakiuga tutiri anabii ama ngimuria atiriri Harrison tutiri anabii ama na yo akigongona giki kia unabii uratuhura mitandao-ini niki handu ha umbe angiatwitire atuhe ohoro turege kumuigua riu athie rimu raiti ona ndagirirwo guthi rimu raiti ni athie rimu raiti tondu Biblia yugaga atiriri mundu angehia ri ari muhonoki ri niguo etirwo mundu akane etirwo muhunjia muikare na thie yake nake umuiguithie aregetirwo athurie ri arega kuigua athurie ri ario nake kanitha-ini arega riu anirirwo riu angiatwitire auge inyu na mutinaria haha wega mutigacoke gwika undu uriku no tumuthikiririe no riu handu ha gutu nyita ri acirikiana gwika undu uria utagirire no muhunjia hari maundu utagirwo ni gwika we na reke ngwire haha ni ukungararia matungenda Christianity cokero laini tutiagirwo ni gwitia mucemanio wegi andu ahonoki kirabu kwitia kirabu full stop kawitagio kirabu eni atia Bruce Spring muthia ni kanitha maundu maingi mahunjia mekagirwo ku Bruce Spring ni kanitha kuruta maundu njohi nyuagirwo ku nginya ku kuihuire irabu cieko na mukawa ucio na nondu we hau ungienda room Blue Springs I tell you this with the authority mundu othe uwe Jesu Kristo no honokete na akamenya njira ya ma ndagirwo ni kuingira kirabu niguo full stop ni ndonire Mukorino rimwe gwitu magumwe amenyerete kwihithaga kaingira kirabu gitagwo Florida o akehithaga Akorino gwitu mamumire thutha makimuruta kiremba tene ni twekaga uguo riu niku umuthi tene riu thaici ndukiruta othe reke ngurie kiuria na ndukamene Mukorino uria wa mangikorwo ari mu aria meho ri mangigukora Bruce Spring niki mangika ona matingigukora tondu matingiuka aca no merwa atiriri mundu muhonoki mundu mukure tiga mundu uria utoi niguo ndagirwo ni kuingira kirabu that's for sure ona iruga riothe rirekirwo kirabu mundu muhonoki ndagirwo tene riu tiga kuingira no nago uri ukoraga ati hega cira gatwikanagiria kirabu kaumira mwena uri ndungingirire ungionirwo oi na nie jaria na perspective ya roho mutheru tondu ngai ananjira ndungwimenyerera muno igongona riothe rirekirwo kirabu-ini ndukanaingire na ndikwenda riu ri ko twina andu marakania ria ngiri Kenyatta oririe JM niwe yathi uri kureteria Gikuyu mareheire muna ongea one on one kama wanaume na akwira ndagukania uguo ndirithia ngaruta 10,000 handu ngaruta 20,000 ugoko karuta 100,000
iyo mambo staki full stop ohoro cio gakinya ha hau undu wothe wekagwo ina code ungia riu muthi uyu ko kwina kiama kiria kiratongoria bari agema wacemania na muthuri ukinyitie miaka 60 na nie na kairitu ngari-ini gatumirwo athuri ukahurwo ndikuhurwo ni ahurwo ucio aca andu mundu mugima ni akanagio akaigua micuki atwithie ungikania mundu ria mbere ria keri ria gatatu age kuigua ri hura saimo utiri hingo ngai angikuhe otonga utuike we tondu ina milioni ciaku gakundi na ina maundu manene utuike ciana cia iritu cia thuri aria angi no rithukagia wakorwo tuli thiini wa kiama kiria kiagirire kiratongorio ni andu mena ugima muthuri kuono maita meri matatu na muiritu wa rika ria muiritu mukawa-ini kana handu kirabu-ini ni agirirwo ni kurio kiuria unafanya nini na Masai ndekire uguo hingo imwe ndite kuhunjia cucu ari tukihingicana na mwanake wa handu ndathiete kuhunjiria ni petrol station ini ndio ino mwene ni endire kuhura nginya njikage uguo maitho baba wage ukakirugama hau ithe na ndimenya no ithe riria mwanake ucio agirie tondu ari muriu ri ndonire agirwo ni anake arika ria kiana mokire makimwariria kimathai na ni ithe watumana akirwo tigana na uhoro uriku ucio ithuĩ tukontrolagwo no tutikambiririe kiama kiu evangelist nie ri none mojuria niki kindu giki ni kirabatara andu aria mena riri kindu giki ni gikwenda mawakiri ni gikwendekana ahunjia ta Harrison na ndagakorwo aregenyukite mwanyita ni gikwenda mundu ta Nderi na ndagakorwo aregenyukite no nie muthuri uratwendeirie migunda haha na nginya mbeca ndari acokirie andu muthe ni bishop ucio ndagire gukorwo agikaria gite kiao bishop thiini wa Kenya angikorwo ni central tuli mbeca cia andu ciathire ku andu ni maita maigana twathie Kiambu Road ha andu macokerio mbeca na tigana kuoneka ararira ki na macako matwire matunyaga maundu maya migunda eno erendio igwa andu araruta mundu araruta andu guku Kiambu guku kama twara marindi ukamwenderia mundu ekangiriga ucio wagite gukorwo wi muici no eki cia maundu maya nimo tukwenda tu control na nie ndoka twina Simon twanjirie matigo tuigua kurendekana undu uyu ume iguru kuri andu aya mena ki mundu ta Kimani ta Icũng'wa ri ithe ti Mũgĩkũyũ ndire thiini wa thirikari ni agirwo gukorwo na kiasi amenyage ni muge na tika mwene ka fujo na ti muge kituranjiriria nigetha tugie na control ya ciana citu nona ndirari uguo na uru ndirari tondu ni maundu maria ndirona magiuka mekite atia na ndakwira tutwirie hingo ya Kenyatta aragia kiugo kimwe kamera na hiyo kitu ninasikia sitaki uhoro ucio gakinya ha hau we ungionekire na no Moi nake ni ekaga uguo Moi ahuragira kila PC in Kenya waku kuraire atia ni heto report ni DC kurahua na kagonja itura ringi irwo ng'ombe Moi atumana kuga kuga ni ndenda mundu ucio ucio uramuia ri ndeherei twiko umuthi no ngithie kuria kiuria na no ngikwira tugere haha utire andu urakora mutumia arakua gatunyo mugunda wake no andu aria ruriri rwitu ni andu igana igwite Kiambu ino matunyitwo mutumia mukuru kiria gicainithio ndaika muico mugunda ni atunywo ko kwina andu mena wigiririki maira ma no maruto matingika uguo ni ugakorwo rucini ukaumirwo gwaku rucini ni athuri ukerwo guku ri niguo ni tutirenda no ta Gikuyu riu andu aya mangianjia undu uyu ri no anjio ni mundu ta Gachagua niguo andu acio anene ona mundu ta Icũng'wa na mari thirikari ni noge Maina Njenga no ahote wira ucio aca niki ni atukani Maina Njenga ri aca wakorwo ina record ya waganu tiga kuheo wira akiri na already akiri na influence na already andu ni mamuigua riu ni tukuhitania muhunjia ingikunengere muiritu ri we uthie nake ugikinya muci uguo kumwaganire ukianjire ri relationship yakwa naye na ciana ndamekinyeria Maina Njenga ndari record njega na ndukagwete uguo ri ni riri no na andu ari aca ucio ca ndia mutetera ona andu ruaru ingi no ndurona ndingiari uhoro wake aca ona Maina Njenga no kiria nguga ni riri o point yakwa ta riu ri evangelist ri o toguo toguo no na andu ari amwe mathire makiagana umenye niyo mathukirio uyu ritwa aca muhunjia njuria niki riria twathomaga ri he muiritu ehariirwo ari cukuru ndekendige kumuthekerera nginya umuthi no ndamuthekerera umuthi tutire twatiga gwika atia kuona undu ucio twi secondary form 2 ri muiritu twathomaga nake kirathi akinyitwo ni uhoro ucio wa Mandri period kirathi ndamenyaga agithie kuma ri agwithirie ha undu ucio nduri uma mitwe-ini itu
riu makiria twikirwo ni andu aya urathi kugweta ri ndingiehera meciria-ini make no taru njuri atirire evangelist taru we wina kanitha niguo for example wina kanitha gwaku tuiguage atiriri kanitha ucio wa evangelist ri Simon K niwe munene wa thuri ng'ania ri nake niwe utongoragia ikundi fulani no Simon ri Simon akomete na atumia othe aki akanitha ndwagiriire ni kuga ndirauga ng'ania nake ri ni gay niguo na we ri we ndui maundu macio ni wo guthukirio ritwa nawe undu umwe rirerwo atiriri nderire Bishop Muiru rimwe atiriri ngitumana kuri we muhunjia wetagwo Murumbi wa gwitu Kayole Murumbi ri ngamunengere muiritu murata wakwa ngamwira inuka noyo niguo riria ngari ciagite akinya Kayole ri akanyita muiritu uria gaikia guoko na guku nyondo-ini kairitu kau kari virgin okire gwakwa kurira akijira we no uneire muhunjia uriku no uneire muhunjia uriku anjikite maundu mauru muno ngari-ini muhunjia ucio ri nimeguka mamenana na Bishop acoke areho kigongona-ini rwarakoke atuhunjirie ndatumire mundu uria wari ciamani wa kanitha ngimwira uthii wire Bishop muhunjia ucio kuma gwitu Kayole witagwo ng'ania nie ndikumutiga Kayole acoke njuke ndwaraka ndimukore no oroka kundathima na ndimwe no utanaheo mamuraka ri mundu abaga gwika atia utwirio mundu abaga gwika atia titwirane we na twanjiririe tondu tukwanjia kuingiria andu kiama tukiriaga mbeca turenda andu mena indo kwina turenda andu mena indo mataranindi guka kumbura andu ari peti ati tariu he mundu mwanjiri atiri ndathurwo mbuke murata wakwetagwo na tondu ndathurwo ngima ndikaria ringi na mai macumbi twaturaga nake ni athurwo ngima mai macumbi ndageka atia tutirenda andu acio turenda andu aria mena mundu ina uigiririki muhunjia ti mundu ungitigirwo mutumia we ni aganie ti mundu ungiigirwo mutumia na amwire ungigwa mundu rumera mutumia na ni uthakarite muno thiku icio umenye ni agwa kumira uguo eni that's a compliment ya ndo urera mutumia wako tariu igira mutumia wako ni uthakarite muno ndamwira atia hena issue eni mutumia wako ndamwira ni uthakarite muno thiku ici we nikio tangianjia kiamba mutumia wene niguo ni ndimo complimentani wow ati thiku ici ni uragirite muno ndaka poa umeva poa we ira mundu ni smart uhoro kinya hau complimentation nicio atumia mendete na nikio marumagirira arume ungianjiria kuhea mutumia mo compliment ukamwana ni uthakarite muno ni ari ukaga hari we nigetho mwire ciugo icio riri ringi arenda munyuane nake iri ringi hakinya hau ruto gugikira mihaka urekira nguragia kiuria no angatwarithia ngari kinungi na no amikurithirie igikinya guthii guikuruka kinungi wanjirie gwikira mihaka na ndiri buriki ngirugama ki ndingirugama ndukanjie point imwe cindano ri nona kamuthia guo gacindano ndukanagerie gutheca kindu kimenyaga ndurarikia no amuhe compliment ya mbere na hau niho na atumia matwire mutumia ungimuhe compliment umwirage wi muthaka ni wihumbite wega mendete kuigua atia iyo ni language ya rafu ukuona akienda guka hari we nigetho mwire maguta macio ni maranunga wega kuona atia twathie ku ndukaruga because wena thutha mwega ndukarugamia ucio ni uguruki riu ri ni ndiraria na bunjo muhunjia no muthe ndiro ni ndiraria siasa ni twaria wega muno yake mari niguo ni makorona ka mwene very true full stop niguo wako ni mecemanio turetwo ri tutia thimu niguo wako maroro guo mone ndungu ri no tareke ngwire nona tuthuri tutona tuikarago guo tukigu tukuru twi gicagi-ini gatire indo no ni kathuri gakuru athuri acio ni mari kaugi mangigaya no tutimithikagiria tondu matire indo nona ungienda kumenya mundu mwega itura thii kwi murebi kima kiu gigukorwo kina andu ta SK Macharia ni athuri ni kuria SK Macharia na bio ucio niki mungi muhaka atire riu ri ona me atongoria mende gutuhe ibande ciao ri umenyekage wi memba kundu kuriku taru ndironi muthenya ungi haha ni ndurite CIC kuma riria nduraga marumira message haha manjira nginya hau twakinya na haria turutanitie nawe ri riu wi memba gitu na namba yaku ni ino marumire message ya CIC namba yaku ni ino ndingimiuga urogini
ucoke utuike member witu we no amenya member gutuika CIC niki dear customer we will have schedule bandu mire kujira riu ri we ni utuikite member wa CIC tondu nani kuma nginya ndi wa gakari ka mbere ndurite ku insurance policy ni ndurite kwa insurance kuma ria ndarutire gakari ka mbere niguo nginya umuthe ndire ndauma imagine ni ndatuika member na tutire ingi uratuo member ni gwika atia ni wigiriki na kwihokeka kundu kuriko riu ni mundu ta macaria no atongorie na akenda thikagirio na twagia horo wa kiama giki kingitongorio andu agema manyitane maika ati twerwo umuthi ni twenda tucemanie mucemanio na Rumoro utiri mundu ungimenya mucemanio ucio ni ureka oya gachopa gaku oya ngari oya igira maithikirie ngira kuria uguthie ukorwo ku muikare thi na ciugo iria ciario ku cituike ni ciaku na atongoria makorwo matongoretie andu tabote matari atumia gatagati kao atumia mutikahure na mahiga niguo hau ni maona Israeli ni mataraga atumia gugitara matiatara ona Jesu ndathurire atumia kiria githura rutwo tifujo de nayo atingitwika ati tifujo de nayo ni tuthurite atumia thiini wa Central no matirehete maundu mena cangwe tondu ugitara wa njiru itu ngai ri na he ungiro aru mandu ihe muno o Central akimeraga ngane kugira nyamu icio cia nyuki riu ri riu ri mutumia ina igiriki nwe mutumia ucio agire gukanio ni atumia aria angi mutumia ahika aigiragio kiama gia atumia aria mahikite nigetha iro muthuri endagona nona andu akuma mijikenda ni mari kaundu kau muno kau atumia gutarwo ni acio riu na ithuĩ nĩtũkwenda tũgĩe na kamwene atĩrĩ mũhunjia nĩguo mũndũ ũrĩa mũnene witũ oiga ithuothe tũgeka atĩa tũkaigua na twetwo mũcemanio ithuothe tũgeka atĩa tũgathiĩ tũtige itherũ haha tũrĩ rĩu haha nĩ tũtige itherũ na Uhuru no akorwo arĩ mwega mũno ona Uhuru ũcio ndangĩgĩtigwo rĩu Uhuru no akorwo arĩ mũthuri mwega kũrĩ SK Macharia mũndũ ta Kĩbico nĩ mũndũ ũrĩ na ũmenyo na titangũgĩ wathiĩ ũrathiĩ gwĩkuithia hau arehete mutumia yake guko agoka kumurithiria guko mukawa-ini ati ni ugikuyu wa ngoma titacio athuri mena wigiririki na tuthuri tungi wonaga gakirite uguo ni gakuru na ni gathini no ni koi we ndari kuiga mau tucokie horo hari ori na twacokie horo hari ori Saimo diga gukora bypass ukinywa njohi kirabu njohi nyuagwo ni andu aria muthamaki uria uranywa njohi Biblia yuga ndari mutwe mwega ni muti mwega njohi nyuagwo ni andu aria marathie gukua umuthi kana mundu ina indo cia njohi na nyama citwaranaga atia ahiki irehage mundu muka twaragio horo wa mundu rume kana hau harario horo wa mundu wa mutumia njohi wanywa niki weka wonaga ahiki muhunjia matamenya muhunjia ndagirwo ni kuingira kirabu never no guturuta ni muthuri tweherio ukristiano tondu ni hingorokire na haha twari na mugikuo okianjiri andu amau ni mahoe ni turio strategy andu amau manjiriirie atia na mathire atia nigetha magakinya haha nigetha makahota kuhura muthungu ina ndege kwathire atia na ho medical ukorwo me hamwe kome united uguo mucemanio eta no tiuthie na thimu niguo na wakorwo wi wa kanua ndugekirwo ha tondu kuri andu matakiraga ni igua kaundu karia mundu eraga atiriri ndakwira na ndukoige mutumia ucio ni athugumaga oriri murume ucio ni athugumaga oriri kau kombitwo ni ngania tutire na guku we eno aka ne nyumire nja horo ni guka gukite kuhunjia ni twaria wega muno na ni ngwenda kureke handu ndenda kurikia haha hari mundu urahurira thimu muhunjia akanjira ndina mwana wa miaka 30 na ni aremete na njira eno neno ndenda umuhoere nigetha agarurwo ni Ngai na ndamera manengere namba ya mwanake twarie nake makarega ucio ndangiguthikiriria ni twagirwo ni kuigia ihoya hau acha atumia ithuĩ nĩ tũrete ciana mũndũ wa mĩaka 30 nĩ mũndũ mũgima tareke nguoni na ti mathara mũndũ wa mĩaka 18 reke nguoni ti matharau ithuĩ nĩ tũrarĩa ciana irĩkũ icio mwana ũyũ wĩnake nyũmba ũgacoka wa provoke mwanake waku amwĩka maũndũ arakarora kwa mũhunjia ũndindagie mahoya-inĩ ũkĩnjĩra tũgarũre mwanake acoke na nĩwe wamũrumire nĩwe wamwĩkire vituko tarĩu mũhunjia rĩ tuge na mũirĩtu mũgima kana mwanake angĩingĩra na mũirĩtu ũke akwĩre atĩrĩrĩ mami ũyũ nĩwe ndĩrona arĩ mũtumia mwega na niĩ no agĩrĩirwo nĩ kũmũgiria eni munini mwanake nĩ akinyia mĩaka ndingĩmũgiria thikũ ici athuri na atumia aitũ nĩkĩ mareka mareka atĩa nĩ maramacagũrĩra tarĩu rĩ tondũ ina ciana cia irĩtu rĩ
no ende mwana ucio one agithako nake na guku we yangirehe mwiritu nyumba kana arehe mwanake arehe mwanake nyumba that is a very ucio kirudu wa kuhega gitio riu ri ni amara play party nene guthukiria ciana ciao micii ni aciari why tondu ni hari kirathi uri ndirenda mwana ucio aikare uguo kinyangarira nayo kihikania kuria wahikiire ri riu ngimenya kuria twarutania na mutumia wakwa ri ngai twiga mundu gakuo kamwe kai riu hari no ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrie ciana citũ rĩu ũrenda mwana nĩ ũmũrerete ũmũtwarĩra kandi gĩa degree ũrenda ikareta no thia na V8 mwana no amũtwara kĩrathi kĩu ũngĩ mũirĩtu waku ngĩmũgũrĩra V8 tondũ wĩna yo rĩ nĩ akahika ndakahika nĩ njũĩ ũmwe ũtawara mũrata wakwa anja pastor hoera ngĩe mũthuri aorio no arĩa mahikanĩtie na nĩ nyina na ithe mamũthũkirie na nĩ kana kau kamwe mũirĩtu ũcio na hadi ya nene athiaga na D-Max ni arenda muthuri ukuruta muthuri kwa kirathi kiu ni ugucanga karia goka kena thina gake kuikia riu ri na ithuĩ nĩ tuhe ciana freedom uhoro wa mwana guikaraga miaka 30 nyumba ikarage nake hau ati waigua ndungikoma utamenyete mwana waku uri ararite ndungikoma utamenyete mwana waku ne kwa muthuri araire atia no nginya urie kiuria maundu mau kwanza ni ndirariria andu aya maranjitira ciana waigua mundu akija ni kwenda to discuss topic iyo no riku ngai enda hihi tuonana hindi iyo ingi tondu ni ona ni ndiriona ciana guku I have a lot uguo ni ngenda to me discuss no riku makiria anyway jitagwo Evangelist Martin Ndungu 0721 735 498 tutinarikia umuthi ndaigua ndina hinya mwingi muno wa kuga maundu na ni maingi matinathira. God bless you all. God bless you na tunawapenda sana. Asante sana. Thank you. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn. We've done drones. There's so much that you're going to learn. So please do not stay at home. Come over. Let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Mm-hmm. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like it's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about Skymo? It's a nice place. When did you join Skymo? I can't remember, but... How was the journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in Skymo. Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, car yote.
So tunafanya filming pamoja. Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SkyMo. I love everything that happens in SkyMo. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. You're welcome. George. Yeah. Tell us something. Welcome to SkyMo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right. Let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right. Who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production? Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SkyMo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SkyMo. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SkyMo mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SkyMo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuja. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wakam SkyMo. SkyMo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to SkyMo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where did you go? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SkyMo Creative Training Institute. And guys, we having fun. SkyMo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So inaweza sema at SkyMo mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good.
Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SkyMo, studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SkyMo. SkyMo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SkyMo? Wewe ukikuja tu SkyMo, huku maploti ziko, ukikuja tu Naza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, luzi iko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SkyMo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SkyMo na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SkyMo, Ziko Kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come and join SkyMo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.